Nduka-inĩ twĩ hamwe mũno nĩ Joyce Kim kuma Kĩamũmbi hawa Gĩkonyo nduka-inĩ. Asante sana Rafael Gatheca, nĩ ndĩrakuona. Asante sana mũndũ ũtananjĩra rĩtwa rĩaku, ndũnanjĩra rĩtwa rĩaku, mwanake ũcio no o ĩyo nĩ ndona. Mũturi wa Kayore Kĩoi, thengio mũno mũno, itekũriganĩrwo nĩ Matũ wa Ting Ting arĩ kũrĩa mwena wa Buruburu. Asante sana. Why you let me pass with someone if it dry it dry. Lilian wa Wanjeri nĩwe ũratũinĩra rĩu Kemoni Pastor wa TKN Traveler Sacco ndani ya mitambo sana. Njoroge Kaimenyi Joe Mundia kuma Ruiru, thengio mũno ũroiga twĩ amwe makĩria. Ĩyo ni ona mũndũ ũgwĩtwo Paul Ngũgĩ arĩ kũrĩa mwena wa kĩbaũ-inĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kwa Muoroto FM, niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Niĩ na niĩ ngetwo Henry Kissinger. Na nĩ ngetwo mũkuhĩ wa Maina. Ndĩrona inegene rĩtukanĩte amwe makiuga ĩĩ mwanake ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoerwo ikinya iritũ tondũ onao borithi nĩ makoretwo makĩhĩngĩca ona ningĩ magĩtwarithia raia na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no angĩ makoiga ti itherũ kũna ikinya kana gĩko kĩu kĩrekirwo nĩ mwanake ũcio ũgwĩtwo Ian Njoroge ti gĩko kĩega ona hanini na kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩoerwo ikinya irũmu. Kissinger. Mheshimiwa Njogu wa Njoroge, ngwĩciria no ngorwo ndĩna mũrũgamo onaniĩ o ta Akenya acio, na mũndũ ũgwĩtwo Ian na gĩko kĩrĩa arekire ndingĩkĩnyita mbaru gũkorwo akĩoya hinya moko-inĩ make, na kũringana na rũgano na arĩa marataragĩria tondũ nĩ hakuhĩ na harĩa ngĩikaraga, nĩ atĩ mũabitha ũcio ũrĩa aingĩrire ngari-inĩ mwanake akĩgucia rũhiũ. Farida agĩcomoka. No nĩ ũkũririkana kũrĩ mwaka mũhĩtũku kũrĩa Naikuru kũrĩ maabitha atatũ monekire makĩrumia mwanake ũmwe wa boda boda, na kũrĩ 2018 he mwanake wonekire agĩteng'eria maabitha a borithi na ngari mũthemba wa tuktuk. Na ũngĩgeria kũrora mũndũ wanakuruhana na maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ, namba nini nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhota kwarĩria ona rĩrĩa mũndũ ahĩtĩtie na njĩra ya gĩtĩo, ona ningĩ mũndũ ũcio ona akaga kuona mahĩtia marĩa eka ta arakorwo akĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No maabitha aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo makĩhũthĩra gĩthũri kwenda gũ provoke mũndũ, kwarahũra marakara, na ngwĩciria gĩkĩ nokĩo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũmire mũndũ ũgwĩtwo Ian onake akorwo akĩoya ikinya o ta rĩu, na ngwĩciria nĩ gũgũbatara gwĩkwo mogarũrũku na njĩra nene o ta ũrĩa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua augĩte hĩndĩ ya kambĩini atĩ wona mathurwo nĩ megũtigĩrĩra atĩ sector ĩno nĩ yatuĩka ya kũheka gĩtĩo na kũhota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No maabitha aitũ harĩ niĩ kũringana na niĩ, namba nene nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩarĩria Akenya na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Njogu na Kissinger rũcinĩ rũrũ twĩ bũrũri wĩna watho na ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra watho. Gĩko gĩkĩ kĩa mwanake ũyũ arekire kũrĩa mwena barabara-inĩ ya Kamĩtĩrũ ti gĩko na niĩ ingĩnyita mbaru, na tũkoretwo na kĩndũ gĩetwo service ya maabitha a borithi, the National Police Service, koguo nĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ti hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga atĩ maabitha a borithi Kissinger rĩrĩa mahũthagĩra gĩthũri. Maabitha a traffic mena ũmocu wao o ũndũ ũmwe na atwarithia a ngari ona makondakta mena ũmocu wao. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩnene mũno gĩa thakame njũru gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ o ũndũ ũmwe na atwarithia a ngari o ũndũ ũmwe na makanga. Njogu wa Njoroge attitude ya maabitha a borithi ndiũĩ kana wanathiĩ either wathiĩ kũriboti kesi yaku wĩ mũkenya wa kawaida wathiĩ harĩa wakora abitha wa borithi harĩa attitude yake ũrĩa akũiyũkia wĩ ta mũkenya nĩ hihi wanaigua nginya twĩna Kissinger twaragia ũhoro wa mũthuri waumire kũrĩa mũciĩ gwake athiĩ ceceni ya maabitha a borithi ndiũĩ ũrĩa mamũcokeirie oire banga agĩtemaga maabitha a borithi ona thĩna wa meciria ũrĩ o kuo Njogu wa Njoroge na ndĩreciria mũno makĩria Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa thakame ĩrĩa ĩtarĩ njega gatagatĩ ka maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na Akenya, na hihi nĩ ihinda rĩkinyu rĩu maabitha a borithi onao magarũre mĩtugo tondũ ndagĩka ĩno tugaga is National Police Service. Njogu wa Njoroge. Thengiũ mũno. Ona niĩ nĩ ngwĩtĩkania na inyuĩ 100% tondũ andũ aingĩ arĩa mangĩkorwo magĩtarĩria experience yao kũrĩ borithi nĩ makoragwo mena marũrũ maingĩ na ũkona makoiga atĩ borithi matinatũtwara wega. Na gĩtũmi nĩ tuonaga mũthigari eka gĩko na nĩ gĩko kĩa ũmũndũ tũkona tarĩ ũndũ extraordinary. Tũngĩkora mũthigari akĩhunjia. Tuonaga nĩ ũndũ extraordinary ta rĩu rĩrĩa tũrarĩ road show kũrĩa Limuru nĩ ndĩronire ka kabana he mũthigari wa AP Yes. wĩkĩrĩtwo kwĩna crusade. Rĩu ĩkoneka tarĩ te ũndũ extraordinary. Ũngĩona mũthigari akĩina nĩ ũraririkana ũrĩa mũtungu ainaga. Yes. Ũkoneka nĩ tarĩ ũndũ extraordinary. Mũthigari angĩteithĩrĩria akue kana eke atĩa kana eke gĩko kĩa Atindĩkĩte wega ngari nĩ yakwama nĩ ateithĩrĩria matatũ ĩyo kũmĩruta bara. Eke gĩko kĩa wega wonekaga ũrĩ ũndũ extraordinary. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mbica ya hau kabere yarĩ wewe unatoka wapi, unakwenda wapi, wapi kitambulisho ya nyanyako, na ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ona Ian nĩ araunire watho tondũ na ĩyo ĩtagwo assault na nĩ egũkorwo agĩthitangwo nayo na faini not exceeding 1 million shillings. No rĩu borithi nao nĩ njũĩ onao mena marũrũ, mena marakara, no nĩ mekwenda onao rĩu thaa ici mathiĩ na mbere, na nĩ kweragwo atĩ polisi ni kama ni kama ni binadamu wenzetu, polisi ni kama ndugu zetu, dada zetu. Nĩ mekwenda makorwo na campaign ĩyo ya kuonia andũ tũrĩ ũtungata kũrĩ inyuĩ inyuothe, tũkĩte kũmũteithĩrĩria gũkorwo na gũtigĩrĩra atĩ tũrarĩhwo mĩcara itũ nĩ ũndũ wanyu, na nĩkĩo tũkĩte gũgũteithĩrĩria. Gũtige gũkoragwo atĩ mũthigari eka kaũndũ karĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũkoneka tarĩ favor nene mũno ĩrekĩka. Thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24, thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24. Mwahũrithia heho mũno mũthenya wa Friday. Mũtoĩ ndĩ mũthuri mũkũrũ na heho ĩno tũrerwo tũtigane nayo athuri aku. Mwakinyĩria nginya 10 cia rũcinĩ. Ngwĩciria harĩa twathire kwĩingata ma stress hwaĩ-inĩ rĩ, ho nĩ hega mũno, no rĩu rĩ harĩa twekorire rĩ, yatũcemagĩra oro hau. Yambaga yauma Limuru yambaga gũtũmwo hau ĩriboti. Koguo kwaigua ndathimũra. Niĩ Jumamothi ngĩroka haha rĩ, but anyway, Yakwa nĩ njikarĩire no kiasi. tũrĩ ega nĩ tũrateithĩrĩria andũ, tũrateithĩrĩirie kĩhenjo. Athikĩrĩria muoroto nĩ ega mũno na tũramũhe mbeca nyingĩ mũno cia kũgũra tũtawa. Aya, onake arĩ o this way. Ona nĩ mũhe, niĩ ta rĩu ndamũheire ciringi 12. Agimwĩrwo ciringi 6. Andũ mamũheire ciringi 6, ingĩ 2. Kĩgũra ndimũ. Kũgũra ndimũ.